Harĩ bamĩrĩ ya John Mwangi na Mary Muthoni, arĩa nĩ andũ a nyũmba ya atandatũ aya na arĩa mahonokire gĩkuũ kumana na mũtino wa maĩ ma mbura mwena wa Maĩ Mahiũ, ũcio nĩ mũtino megũtũũra maririkanaga, kuona bamĩrĩ ĩno nĩ yakuĩrĩirwo nĩ andũ 8 arĩa marĩ kĩgomano-inĩ kĩa andũ a nyũmba ĩno ũtukũ ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Tuko na mambo mzito juu tungesema ati ni kurudi kwenye tulikuwa, yani ni mali ya uzito sana. Sasa tunaweza omba but kama masufuria ndio hatuna, kama saa hii tangu tuhamishwe huko hadi saa hii masufuria ndio tunaomba. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara ũndũ ũmwe na atongoria angĩ makĩũria andũ a wendi mwega na thirikari gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na makĩria mũno hĩndĩ ĩno mambĩrĩria thabarĩ ya kũhonia meciria. Nĩ twateithirio gwa kũiga matigari kũrĩa kwa Ngũnjiri, twatua nĩ tũkũhingũra cukuru. Rĩu ningĩ nĩ tũrathondekora ciana igũcoka cukuru na andũ a Maĩ Mahiũ, please mwĩre ciana icoke cukuru. Andũ nĩ marabatara counseling na mũno group counseling. Tondũ ũndũ ti mũhũthũ, ũndũ mũragereire. Now that the whole thing is going to in a didimia, we are asking the government the promises that they have made, including our president, that they are going to take care of these families. Tusikue kama issues zingine ambao tuliona whereby they were given assistance temporary place and then after that wakasaulika, because there's a lot of money that have been given. Ciana igĩrĩ cia mũciĩ iria ciahobanĩirio hamwe na atandatũ aya nĩ ciathikirwo mwena wa Kĩnangobu, bamĩrĩ makĩria igĩthiĩ na mbere gũthika andũ ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Haya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Tũkũgoca Ngai ũcio.